Nge no uri omwe Maina Kihumo mucera wa bari ya mutai ngwira mari kamere ma wathani ni ndi wa Mwangi nake Maina ni yawa karibu sana theine wa rekiratha rucini rwa umuthi tanambiriria ngwendaga tukorwo tukigeithio ni ageni aitu aria tukiri nao nigetha tukorwo tukihota gutwarana ikinya gwa ikinya imwe kwa imwe twambiririe umuthi tukwambia na mugeni witu uri utari wa kinya guku kana tutari twakorwo twi nake na nigetha tugeithie na atire umite mwena uriko. Thank you bwana Maina. Na wabere ni kugeithia eroreri na kamera ino eroreri aitu na thikiriria rucini rwa umuthi kwa maritwa makwa njitagwo Muturi wa Kamau kuma kuria Nyandarua County Kinangofu constituency wadietagwo Murungaru gatura getagwo Mukungi koguo ni kuo njiarĩirwo ngarererwo ngagicoka ngoka Nairobi gwetha indo. Yes. Karibu sana. Asante. Tuge kumenya makiria tugethie na mbere na gukimurika maundu matiganite. Aria mekirirwo rito magatheti-ini maitu. Mheshimiwa. Ndageithia ruriri kuria rothe ruri thiine wa diaspora Central Kenya Murang'a gwitu na kuria Kandara ndaciarĩirwo. Umuthi twina kiha kiingi muno mundu gwitwo Kihumo. Andu a Kandara ni marusite mundu umwe wa bata muno ona korwo agukite guku etagwo Biku wa Gashamba, the best organic farmer in Africa na ni oikaine thi ngima na ni ararikirie gwitwo iyo ni kiha kiingi muno twina kio tutioi what next. Thirikari ndiahotire gutap ugi wake ndakoretwo appreciate ni system na ugithie guturaga delegates gwake cia thirikari Africa na ni undu tu wa kindu kimwe tu gukorwo the best farmer na trainer. Riu ni tugwitikira uguo guthiete andu a Kandara itikirai uguo ni akoragwo akiandika andu ta makiria ma magana meri every day no uguo guthiete ni tugwitikira na family ya Gashamba kuria guothe muri mwiyumiririe tondu naguo uguo ri niguo wendi wa Ngai ti wendi witu na tutigecenjia wendi wa Ngai. Yes. Ngwaro mama kwega kuura gatu ndo tungiuga no to akiuga no ebata muno makiria na nigetha ugi uri andu makiri naguo. Yeah. Nduga muru ndakareka gwathie naguo irima. It is dangerous. At talent ti appreciated thiine wa Kenya. Mundu athurwo onaga mugi gukira aria angi ugetua ni watuikire professional ukariganirwo gicagi kwina talent ikuo. That's one of the best talent we have in Kenya. Yes. Thank you. Niguo hucio ni horo wa muno makiria tugukorwo tukiingira thiine wa ngatheti-ini citu tugoto kirunga maingi amaria mekirirwo ritu wetekera guthie na mbere na kwarania na ithuĩ ngwiraga mundu umwe thiagirwo gutuka no ngorwo kwaugaga mutu umwe nduri watura ng'undu no nginya gukorwo kwina eri atatu nigetha makorwo nginya makenyitie mawatho na mundu umwe ndakihagirirwo njira. Tukwambire no horo igie kumurika maria mekirirwo ritu muno thiine wa ngatheti-ini citu rucini rwa umuthi tukiambire na ngatheti ya People Daily na nyambe nguririkania no ukorwo ukiamukira mohoro kuma ngatheti ino ya People Daily kana oria marahanika na njira ya gukorwo ukihinya *550*4# na ukorwo ukihinya ugo thimu-ini yaku na ni gukorwo ukiamukira mohoro tore marathie na mbere na ukiyumiria. Ndurabatara gukorwo wina internet nigetha ukorwo ukiamukira ringi report iria ciothe cikire ngatheti-ini na ugo no njira huthu muno makiria guo nugo ukorwo ugika na ni urikoragwo ukiamukira maria mothe maragithie na mbere tamaya turamurika muthenya wa umuthi kana rucini rwa umuthi. Tukiambiriria tukumurika karatathi kana baimwe maria ikirire urito na njira nene muno makiria na haha ndirona bisha ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga na aria maraiga kana aria gokakitwe ka BBI kana kuria kigena kia BBI gukorwo gikiuma. Undu ucio ni undu umahete hinda iritu muno makiria ni tondu kuringana na ABC mabatie gukorwo na kuma ciringi bilioni 14 hau uguo nigetha makorwo makihota gutwarithia na mbere mutaratara uyu na njira iri kiagirire. Uguo bisha ya Uhuru na Raila magakorwo magikihurwo bisha hau makioneka gukorwo mari andu amwe aria magukorwo mena ihinda iritu muno makiria kuona nio matongoretie hari uhoro wigie gukorwo makihurira ndeve referendum kana ucenjia wa gatiba kugerera BBI na hau kiandoro hanini
maroiga yes men kana andu aria maranyita mbaru BBI gukorwo makigia na gikaro kuria mwena wa Naivasha, andu aria matanyitwo kana aria maranyita mbaru BBI gukorwo makigia na gikaro kuria mwena wa Naivasha. Ndirona mundu gwitwo Amos Kimunya oria ni mutongoria wa ingi thiini wa bunge ya bururi ahuritwo kabico kanini tu hau uguo ni urakimwona hau uguo. Itana uma hau no wega ngoro gikumenyithia ati kuri ona ugwati wa murimo wa COVID-19 na ni wikirirwo ritwo karatathi-ini kau o haria rugongo ni ngiambire guthia thianga ni ndahirwo ni cio teti muno makiria na mutahi haha ni minister wa ugima wa mwiri ni arakiuga kwina thina riu kihukanio gia keri na kiria kiratuika kia gukorwo gikiuru muno makiria riu nikio gikureire bururi maitho thutha wa arwaru a COVID gukorwo makiongerereka na njira nene muno makiria o gwakia na beno igathie na mbere na gukorwo ikiongerereka. Rigi tutanamurika karatathi ohoro wigie o hau uguo no ngorwo ngihutio ro hanini undu agithurano kiria kirathie na mbere kana kiria kirakorirwo githie na mbere kuria mwena bururi wa Tanzania. Nigeno ni twiritwo hari ugithie karatathi ga page 12 undu ucio no wikirirwo rito muno makiria na mutongoria wa mung'ethaniro ni aroneka gukorwo ni arauga ndagukorwo agitikira ohoro wigie moimirira ma githurano kiu na kiria Magufuli aroneka gukorwo atongoretie kana andu amwe a mung'ethaniro ni mambiririe gukorwo magite iturwa ciao na Magufuli agaituika niwe wina unyiti mbaru munene muno makiria na uguo ni kuratanywo kana kwina guoya kuhota gukorwo ukigia na nditimurano thutha wa mutongoria wa mung'ethaniro gukorwo akiuga ati ni agukorwo akiregana na maumirira ma githurano kiu no tugo tukihutio ro hanini tugithie na mbere. Oho ni hekirirwo horo wigie mawatho maria marakorirwo magiteanirio kana makirugamio kwa ihinda ni igoti na maratuika timetikiriku ki watho tondu senate ria korirwo igikuruhanio. Reke tobe tukiarania na ageni itu ndigakiaria muno wituike no nyirikire thiini wa studio. He maundu twakorwo tukihutia haha uguo megie uhoro wigie BBI dio maoni maku ni mariko na megie uhoro wigie murimo wa COVID megie uhoro wigie thurano ya kure Tanzania mawatho maria marakorirwo makirugamio. Ni thengio ngwambiriria na COVID-19 itwirigite gucira nawe haha ona ngeci ngiuga kinya kuhingurwo gwa thukuru kwari mahitia na ngiuga nduraga njugaga uguo ni twagirirwo guthoma kuma uria kurahiana thiini wa thi ngima. Second wave ri ni twirirwo maita maingi muno na second wave ri already ni turakoretwo twamigua Britain na France na kuria kungi guothe koguo tura experience odu experience eto kuria kungi na gikuyu kiugaga atiriri mwaki urutagwo kuria waketio ni tuthie tugithomaga what happens. China muthenya wa mbere kwa hingurwo thukuru ciana ciarwarire 70 70 of them. We are experiencing that na ni tutige kugia ihenya ria kuhingura thukuru. It is the most vulnerable. Yeah. Haya, sorry, BBI ni dirari contributor wa BBI. In fact, ugithie BBI page 167 to number 57 na da contribute ile Murang'a na gicoka heri 20 to Safari Park all leaders from Central Kenya twari hakuhi ngiri imwe na no nie wike tu dari na written proposals. Koguo contribution yakwa it is informed from being a party to it. Na uhoro wa hadhara iria turathie ri na cost yayo ri I agree with Raila. Maundu maya ni very exaggerated. Katutangithii guku Ngrogo ni tuthondeke kandi. Twathondekera kandi guku Ngrogo ni ri nigetha tuhe anake itwa informal sector wira ri no na kuria security team ri na IBC ri mathie magistampaga kandi icio na namba kiria kina bata kuri uri ni gukorwo mena serial numbers serial cia numbers cia kandara ri ni imwe kinya 10,000 no anyita ma provide serial numbers na kejua kari e provide kadi ni matiga wana gutira makiya mbeca na gucaria njira cia kuya mbeca riu ceremony nicio irenda guthondekwo ati with security things ati sensitive matter nonsense. Sensitive matter na maiya gotuko na muthenya njoke ngwire undu ungi ithurano ci haria kura ndakayetwo nie the product wa wici wa kura Alice Muthoni wa Home ndamuhotete na 51,000 vote igecenjani oguo igotini utaki ndigithiite kinya Supreme Court fairu ikora ikahithwo my friend nyuri waigwa fairu cihithitwo Supreme Court ni cia ithirwo githurano
problem ya githurano haria ground ndire IBC ni tukuhutia horo ya IBC makiria tondu ucio ni undu wa umwe wa mare tugutumurika na njira nene muno makiria koguo reke tobe tuhe mugeni witu kanja rake Thank bwana Maina akorwo agicangira Thank bwana Maina wambirira horo wa covid ni horo wa ma ate murimu wikuo no nie ndietikitie murimu uyu tukuhota ni undu wa kurugamia maundu maria mothe twagirwo ni gukorwo tugika tondu gutire mundu wina certainty ya kumenya murimu uyu ugathira ri koguo ri measures nicio ciagiriro no kuoywo cia kugiririria murimu uyu uspread muno makiria oria andu marerwo mathie na mbere na gwithamba moko na gwikira mask undu ucio niguo ubatie kuhinyiririo muno makiria tondu reke nguria ciana ni ciahinga thukuru mwaka mugima who is sure ati ciana icio ni igacoka cukuru next year my point has been na na ciana cukuru ati ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthomithia ciana citũ kuma mũciĩ andũ mathomithio na gũkũ bara nigetha macoke cukuru mathie mathome makimenyaga ati it is a pandemic ni kuga atiriri no yuke na yage guthira so egiwa ndi guthira ri does it mean ni twahinga mawira na ni twahinga macukuru na ni twahinga maundu maria mangi mothe ogoro ti ugo tuki invent maundu meru ogoro ni kindu ta andu ciana ithome online macukuru mahingurwo ciana igithome online no riu nuona tia kundu guothe kwina internet but umurimu uyu kuringana uria uroneka ndwagirire kurugamia maundu andu magirire thukuru kahingwo thukuru kuhinga is not the solution we let close the school ginya hindi iria murimu ugathira yungiaga guthira tondu kwina history ri ironeka ndi kuri kuoneka murimu to uyu wathire almost 3 years does it mean ni twarugamia maundu for the next 3 years tondu ni urarora ginya effect ya kiria kirarehwo ni murimu what was the effect kuma hindi iria twahingira macukuru effect ma biashara-ini effect economy all those things so tondu mauga twahinga cukuru ni kuga maundu maya mangi mothe no nginya namo moke mahingitwo what is the effect of that ingiaria horo wa BBI kiuria na kiria ingiuria kiroko kia umuthiri kana kiria ingiuria muthikiriria na bwana Maina is it a priority right now because ungirora mbeca icio irerwo toria muheshimiwa arauga bilioni 14 ri o hau ni kurerwo ati gutire na mbeca cia gwika mass guthima andu mass murimu wa covid what is the priority priority ni mbeca kana ni kindu tondu irerwo ni ya kurehe inclusivity ri priority ni mbeca cia gwika BBI kana ni kurehe andu acio mataraiguithania hamwe what is the priority twagirwo ni kwiyuria atiriri andu aya tondu kwina amwe marauga na ari ange makauga nio twagirwo kwamba gwiciria uria tukumarehe amwe twambe tutigane na gwiciria horo wa funding twambe twiciria atiri can we move together koguo in short ruga atiriri twambe tutige gwiciria horo wa referendum na BBI atongoria tumerwo inyu igwana inyu mukona bara exactly kono to iguithanie ri secondary TBBI muno ta mutumia uria wigicagire kuria kinangobu ri nio what is in that BBI kwambe gwikwo civic education ona mangira twira atiriri mbeca iria turenda ni cia civic education nigetha andu mamenye what is in that document not kuga ati mbeca cia gugathie guvuti haria na ni mundu utoy niki arathi guvuti aya tugukorwo tukirikira ndeto yo ni tugukorwo tukihutia na njira nigetha tukorwo tugikiurania kana ni hinda riri kana andu makorwo magieterera kahinda kagege guka ndenda twambe hitukire ngatheti ici ingi na ihenya na ndenda kwambia na ngatheti ya Daily Nation karatathi ga mbere gekiririo horo wigie ohoro wa COVID-19 na kuratuika riu kaunti nyingi kuma kaunti 8 ni hingite mihango yayo imwe na imwe koguo kwina mihango ihingitwo thini wa kaunti kuma 8 kana makiria ma 8 kumana na murimu wa COVID na makiria ma arutwo 70 gukorwo mena murimu uyu na arutani gukorwo makinyitwo ni COVID ino koguo atuika riu honge nyingi irathie riu ihingite maundu nginya thukuru imwe ni ciambiriirie kuhinga na kwira ciana ikarai mucii macio nimo mekirirwo muno hau kianda ndona mbica munini wa mutongoria wa bururi William Ruto aroiga we nie haririirie gukorwo akiaraniria na uhoro wigie BBI aroiga riu ni tunanire ijongwa nigetha tukorwo tugietha gacira karia tugukorwo tukigerera gwiciria agakioneka ta arakorirwo agithikiriria kuria athuri marakimugeneire kuria gwake mucii na marakimwira ni gutie uko kwina ngucanio kana kuhurithania andu maundu macio ni mekirirwo na njira nene muno makiria thiini wa ngatheti ya Daily Nation undu umwe na ministry ya githomo gukorwo ikiuga
ni rabanga gukorwo ikihingura thukuru kuri arutwo ari ange makire mucie hau PMG ni tukwaria ministry ya githomo roigo na ari ange me mucie ni tondu raiga uko tugiga ciana mucie tio solution andu amarathie campaign ici marathie nginya matare na mask kai ciana ciathie thukuru thina okiriko tugo tukiaria maundu macio tugithie na mbere nigetha nyambe ndengere haria karatathi ga the standard na gekiririo rito uhoro wigie Raila gukorwo agiukirira kamite ya IBC kumana na kigina giki marakorwo makiuga marenda gikorwo gikihuthika hari utabania wa referendum gia ciringi kuma bilioni 14 koguo Raila ni matetetie na njira nene muno makiria na agakiuga timu ino ya Chebukati ni kuongerera mbeca ni mbeca irenda gukorwo ikihuthira uru na aroiga ati kamite ino ikoretwo igibanga uria igutongia andu amwe kumana na mbeca iria marakiuga igukorwo ikihuthika thiini wa mutaratara uyu haya hari iguru fiu makiria ni horo wigie governor wa CBK akiuga COVID-19 ni thune ne muno makiria hari bururi wa Kenya gukira nginya uhoro wote tina maundu maria mangi mothe andu marona ta mari ringi murigo munene muno makiria ona uhoro wa referendum kana nginya githurano aroiga uhoro wigie COVID ni wahota gukorwo githararia economy kana utonga wa bururi na njira nene muno makiria aya lekethi karatathi ga star ni tondu wa mahinda nigetha tukorwo tukimirika maundu macio mothe tukorwo tukimirika nginya uhoro wigie uri IBC irakiendekithia gukorwo ikiruta mawira mayo star iroiga atiriri andu aria manyitaga baru Ruto munini wa mutongoria wa bururi gukorwo magitigirirwo na guikio nja thiini wa micemanio iria iratabanio mbunge-ini igi uhoro wigie kwariria maundu megie BBI na igakiuga munini wa mutongoria wa bururi aroiga no nginya maundu megie maria maraheanire kana no nginya andu metikire gukorwo makiaraniria nigetha makorwo magika mogaruruku thiini wa mendekiria maya ma BBI hari athi ni ikireire uhoro wigie Raila gukorwo agiukirira uhoro wigie kamite ya IBC ni tondu bado wigie maundu megie mbeca iria gukorwo ikihuthika hari referendum gwicia no tuhitukire oro hanini kiugo kimwe tukorwo tukiingira people daily nigetha tujue mathaa no maragitutengeria na andu aruto gukorwo makirikana maratigwo thiini wa BBI ruto gukorwo akiuga ni haririe gukorwo akiaraniria na andu aya nigetha mathondeke maundu maria aragikorirwo akiendekithia Ruto ndari akorwo atari thiini wa BBI na Ruto ndari akorwo ateko back referendum tondu constitutional process nitakugia mwana ya he hindi mwana angeingira ndangirutwo you cannot abort the process ya BBI has moved and there is no choice without that choice nduri na choice no kumitikira kana witikire ithi na irikie ugakorwo wi wa yes gakorwo wi wake wi wa no BBI na referendum ri is very dangerous because it will determine 2022 mundu uria ukuhotwo ihinda riri ndakahota go campaign 2022 actually githurano riu ni BBI na referendum no anyita ungienda wega ri avoid gukorwo wi wa utari mwena wa yes kana utari mwena yani ukorwo Ruto timukegu akorwo eja wa BBI ri athia hotwo ri ni athira ya koguo gusecure ati ndaga korwo relevant 2022 ndari na choice no amuhaka bakike ya nikio uiguite athiete kahora akigravitaga akiugaga na ngirandu atiriri tigai gutengera guo muratengera tia gutindo kiruma Ruto na tia gutindo kiruma Raila ugakora makipushi njira ki imwe riu ri andumiriri yake moigite bu makameruma ange makagarura nyimbo cia Ngai BBI kiuru imbo ndiraroire gwe andu ati mambiriria kuguruka ri riu muico wa horo ri ukuina rwimbo ruriku tondu nake nietikira kuina rwa BBI ri wo kuina ruriku ni angenirie muno Ruto kuria gugwitwo Bomas na wari kuo andu I was there githidi yakwa ndi contribute wa BBI people did a mistake uhoro wa kugiriria Ruto ri was a very big mistake no nyita tondu kwambiriria go criticize na ku give a critical analysis ya BBI iyo niyo yari acceptance yake ya mbere yeah do you know uhoro wa kuga haha ti hega haha ni hega haha ni natina thio wega he started giving a critical analysis of the BBI wanyita na agiuka wega
no nake ri agiuka uguo akihotwo na akihotithia we mwenyewe because he did not offer solution. No. Ona riake othe marathi, you see, I want to start he mundu mwe wake ndiramuonire one of the stations na kiagiuka na critical analysis. BBI na referendum agenda na bills citembagwo nigetha iheo analysis. Critical analysis. Ungirora ibuku ria BBI ri, it is in 3 parts. Na he part nyingi muno iraigino. Part ya mbere is talking about issues. Na in those issues there is policy statement. In education bra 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 bra. In corruption bra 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 bra. Hagacoka hakagea na analysis ya mawatho maria magiriwo ni gucenjio na constitution iria ciagiriwo ni gwikatia ni gutuika amended. Igacoka igathie mwena wa gatatu time frame no gwikatia eke atia hahari what is the way forward, which are the partners, which are the collaborating ministries, departments, what is the proposed law. Yani andu ni mararega guthoma BBI. Mara focus na kaundu kama that is the nikyo ndiro igatiriri. I want people to come out. Give it a critical analysis. Yes. Tiga kuona riu kuratira gukiari uhoro wa prime minister. Prime minister is nothing in the BBI. I'm telling you. Niu akindu giki gitagwo inclusivity, sharing of wealth, equity and equality. Icio ciothe ri ni covered a clause. Nende gweta twaririo horo wige BBI to ndirona ni ngugweta nigetha twambie ku analyze BBI kahora. That's why I say the constitution is going to be divided into two. To divide the local constitution into two, we got additional 100 million shillings, CDF. We have got additional youth fund. We have got additional uwezo. Todo doare na 20,000 votes. Kadra tuna 100,000. To divide into two, 20,000 ya hago 100 million. Youth fund ne besa shigana. Women fund ne besa shigana. Those funds. You see, I'm talking now. Uri agwito go benefit kadra. Anita, I am not got. I don't need a prime minister. I cannot go to Kadara to talk about prime minister. It's nonsense. No muhaka okoro okera SME niki kiroka. What are the actual benefits? Yeah. Nigwetekania no mheshimiwa arauga. No ndina kiuria kimona ningira kuria atiriri. Haha mheshimiwa mwatwira ati process nekikite off na ndingicoka na thuthari. Why the rush? Todo process ino etekite part ya ko build bridges itare na andu othe ri. How can you call it inclusivity whereas andu othe matire theini wa kindu kiriku? Toro BBI ni ni thomete na ina maundu maingi mega otoguo mheshimiwa arauga. No atiriri tutingira na twathie thabari na ni undigire ogithie thabari. Twagirwo ni kwanjaniria thabari kindu ki koguro kwa andu mathietwo na thutha. In short, ugeigwa kwina inegene ri no nginya kwina andu atige na thutha. Na andu acio ri kiuria kiu mheshimiwa arauga ati already nekikite ri ikikite githie ku na tondu ithuĩ nĩ ithuĩ tukiri na kura ri ni twagirwo gukorwo twi informed na nikio ngugite atiriri it is important gukorwo na kindu gitao civic education andu mathie mathomithio mero what is in the document to kwi mutumia ikuria gicagi wira wake ni gukama na gutua macani na gwika maundu macio mangi ndangihota kuoya githungu kiu giandikitwo ni mawakiri hau anjie gutaura koguo mundu ucio niwe wagiriro ni kwamba guthomithio nigetha twirwo that is the next process nigetha twirwo atiriri if you read the law yeah nigetha twirwo atiriri mheshimiwa article 255 nigetha twirwo article 256 article 257 again yado mara government BBI biro cia thondekwo na kiri andu meguthie civic education no anyita that process ningere gutigwo thutha ri angiko irua rithiagwo thinacara ri ucoka uthie Nairobi utore kou wikehe utwaga mukokoteni na kiri ucokage oke uhikanagie wikehe ri no ni wamenyaga ni gukoragwo irua ri urenda gutukana na thuri niki ekuria ingiuria atiriri bwana Maina no anyita ndu yakwira BBI ri njukite ha nie ganegenia andu a Central Province kamera BBI ri kwaga go participate ri ni mahitia I have been here so many times complaining BBI neka hituka na neka mutiga nja mutare na contribution no anyita now there is no room for contribution no anyita thank you but no really baraka njuri atiriri bwana Maina document iria turenda guka kurekebishari constitution iri yatumirwo almost 30 years nigethe thondekwo gwe hana na niyo turenda guka kwa med what is the rush
ya kwa med within a year tutagikorwo tuiguithanitie ithuothe kana contribution yakwa ni contribution yakwa kaiga agikorwo ni kwanirirwo oke urute mawoni wenda ukorwo mucii nigetha urute mawoni tutigwitikirwo gutingitura kwanagirirwo na magatheti na gukandikwo gazeti notice andu makerwo ma contribute igakorwo magatheti-ini no anyita nitwehere narrative problem irokira riri bwana Maina Ruto anyita Ruto was caught unawares reure do you know haria andu mekuingirira muno where everybody will be included na nikio ni nyandikite bill thiini wa parliament the operation Sergio maundu maingi marathie ki parliament no anyita nikio riu aya parliament angikorwo ni mathie na ibase na kuria kungiri matiga aya ngiri ni mahitia yes thank you reke tuko reke nyambe ndehe biro ihaha nigetha tuko tugicokereria na nigetha na kebura na korwa kirikia ukaundu agukoretwo agikiuga ni tondu ni kwarania turakiarania na haria hothe gikorwo ukiri no wega ukorwo gikia muhwa waku iguru rigi maundu maria turathie na mbere na gukimurika muthenya wa umuthi uguo twambe behavior nigetha na Benson tuko tukiarĩria tugicokereria ukorwo ukirikiria nigetha na KPMG erere tukorwo tugithie na mbere tukihikana na mahinda ngumenyithia Penta Mabati Factory ni kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa woigithia wa real estate ino ni kambuni tongoretie hari uthondeki na wendia wa mabati nginya kaheyo Excellence Awards 2019 eta the most preferred roofing supplier Kenya yothe mabati ma Penta ni magikiro kia iguru na mena warrant ya miaka 15 hari geji ya 28 na warrant ya miaka 10 hari geji ya 30 na matihu nyukaga Penta ne mavati ma mithembe tiganite kana mena mavati ma mithembe tiganite ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mokaga na marangi matiganite ninge mathondekaga mavati kuringana na uraihu uria ukwenda wa mahegethimi thutha kuma hegethimi na gwetia oda yaku thikũ 4 magakorwo makureheire oda yaku o haria ukiri hatari na marĩhi ma transport ni ha 50% deposit na shige ukorwo kiriha mavati makinya gwaku ningi no ukorwo kiriha na installment na warikia kuriha ukorwo kirehero mavati mahurire thimu kugerera 0700883399 kana 0711883399 ningi no marikire kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke ndukegwatia riu mavati ati ni mahunyukiria ngaguthire cithire cikorokire aca uguo niguo gutarie ndegera kwanire nao kwa horo makiria muno makiria ndenda nyambe ndengere karatathi-ini nigetha ngoro gikunengera mwaro nigetha tondu njamia ndauma hando tikwota uko tugicoka na thiini wa karatathi gakana uhoro igie makoha akiuga thiini wa People Daily makoha roiga tariki cia kigeranio itiracenjia ugo ndore marakorwo makiuga riu ciana ni cinuke ciana itigacoke thukuru aca augite uguo no uguo kuri ciana cia kirathi gia 8 na cia kirathi gia form 4 o uria meritwo mageka kigeranio uguo no uguo guguthie na gutiri undu umwe ono umwe ugukorwo ugigicenjia na governors karatathi gagatano gukorwo magiteta kumana na mawoni maria kana rivoti ira korirwe kirekererio yege mainie na mirutire yao ya wira ange maratwarwo kuria thevio makiria ange maraheo ringi grade cia hambere kuragituika ni gukoretwo kwina ungumania muingi muno makiria thiini wa mutaratara ucio noguo ni kunegena marakinegena makiuga rivoti yo ndigakorwo igitikanio nayo oro na hanini na karatathi gagatandatu ni twaririo horo wigie referendum na haha uguo ndiraigua muheshimiwa akiuga ni turathie muno na tugithia hu referendum ndenda gukunengerwo ndagika imwe urikie point yaku nigetha twambe tumurike uria IBC maroiga gitumi kiria kiratuma mende mbeca ici marakorwo magitia cia bilioni 14 koguo nyambe ngunengereri kanya ukorwo kirikire thina wakwa Maina na uria muheshimiwa na andu aria mara support BBI tha ici ni umwe kwihura githuri marauga gutiri undu ungicoka na thutha no ni mara expect support ugiuka unyitire kandi uguo ri unjire kandi ino ri no nginya umenye uria yandikitwo mwena ona nduretikira kunyonia ri ungikinjira no nginya ngo support atia so it's either tuke tuheo ndeto twirwo uniguo kwagiriire twitikanie nigetha tuthie hamwe ongoro ti uguo ri BBI to igagitukora kuria macinani yes thank you muturi ndera tugoro tukimirika uria kiria kiratuma kamite IBC ikoro kiuga irenda ciringi bilioni 14 na ti bilioni 2 toria ringi turakorwo ringi kana Raila Odinga arendekithia no igwa nginya PMG haha aroiga uhoro wigie
bilioni igere uguo kana thi wa bilioni 12 hihi IBC irenda mbeca ici cia wira uriko uguo niguo turenda ukorwo ukimurika ni marenda uhoro wigie maroiga hindi ya referendum ya mwaka wa 2010 ni kwahuthikire bilioni 12 milioni 12 keto murike 2010 referendum register voters mali 12.6 million police stations yale milioni 20 na giri 27 na magana matandatu ma 89 total cost of election bilioni 10 cost per voter 794 2017 fresh presidential election githurano gya 2017 maroiga registered voters mari andu milioni 19 gaturumo ithathatu police stations yale giri 40 na magana manana ma 83 total cost of election yale ciringi bilioni 11 kana mbeca iria ciahuthikire ni bilioni 11 gaturumo kenda 2021 proposed referendum ino turaririo horo wayo maratanya registered voters ni giri 19 gaturumo ithathatu andu milioni 19 gaturumo ithathatu number of police station kana kure gwakorwo gukihurirwo kura ici ni giri 40 na magana manana ma 83 na uguo magatanya gukorwo makihuthira kuma ciringi bilioni 13 gaturumo mugwanja na tugicoka haria ha 2010 mugecimiwa kuratuika mbeca iria ciahuthikire hindi ya referendum ya 20 ino ruturario horo wa katiba gaka twaragio horo wako na hindi yo Raila ari prime minister ciari over 10 billion na hindi yo Raila ndari na thina thaicire thina uroneka niki niguo IBC muikaragite wa IBC Chebukati aroria kai Raila ariganirwo hindi ria we ari prime minister tugithi gucenjia gatiba maundu maria twagereire na mbeca iria twakorwo tukihuthira na iria itiari bilioni igire ta icio arauga muthenya wa umuthi na icio nawe urauga muthenya wa umuthi riu ri he ngurani yake ya gukorwo prime minister na tu focus na ginya twa break down uria na ni kwamba ukuria atiriri ballot imwe ri ira ma printaga na mbeca cigana utanathie kuria ono te guchariria anything what was the cost of one ballot paper Diti hari atinya dike what was the cost times the number of police stations voters voters o imwe na voters yes. na naona voters radio horo wigi ando kuma 12 million.6 yali 2012 19.6 oro agithurano 19.6 million riu tugithie 2021 ohoro wigi police station koguo ne tuhure maitana 19.6 million 19.6 million emwe oimaga atia ballot paper haya ne tweke horo wigi 7 tugithie 2017 tuge horo wa 607 600 per ballot paper times tugikoguo wothe ri government printers ri yathiete ku yes tugikoguo wothe ri ha hathondekagirwo mbeca rwaraka ri yari kuo niki gigutuma mbeca cikorwo ci secure guthondekerwo haha rwaka ya na ballot paper ciume France ya Raila ri ari beneficiary wa system ya here prime minister hedio riu ti beneficiary asha riu ni critical analysis Raila ndari akorwo eja wa thirikari ni critical thiini wa thirikari ri ni compromised githe twaigua ciugo ria ndoiga na uhoro ucio wa gucenjagia wija na we thiini nduracenjia ri iyo ni problem yake ya Kenyans but acio ni ateti no na riu tariu system ire rahorwo ni tanga ri ni oteti because matirono ra mekuguneka they don't see the benefit no anyita oyo riu no muhaka Wajiko no prime minister does not affect Wajiko yes it is the SMEs that affect Wajiko yeah it's the youth employees that affect Wajiko nobody is talking about it yeah wanyita yeah riu Wajiko ri uru uhoro wigi mahuthiro ma mbeca ici oguo ndoigira atiriri ni uhoro wa ma there is excessive expenditure na excessive expenditure ni turamionire ya COVID-19 ya konde gucoka magurire goro riu matingihota kwendia
yani thirikari ekerus tondu ciagurirwo igoro nigetha andu mekire kindu ki muhuko no riu market ri ni ciekate ni ciacenjia no nyita Kenya corruption it is at that level. IBC ni process ya kuya na ni aici no nyita ni aici akura na isia besha koguo mibango yothe rabangwo ri I agree ni process na mumenya ha ni umenye thenge yagwa koguo referendum ni etereirwo guo ni aici thina uria tunaguo bwana Maina ri thiini wa bururi uyu ni kindu gitwa personal interest ati hindi iria nie ndi mwena fulani maundu no makorwo me raithi no hindi ya ndi mwena uyu ngiri ni moru urakuotire Raila Odinga kiuria kira ingiuria ri ona Raila Odinga ri there is no way hindi iria we wari prime minister wa okeire 10 billion thirikari ingigiuka ikiokie 11.9 billion maundu ni kunyiha maranyiha ona ikombe kiria kia cai twaguraga ciringi 50 ri 2010 ri thaici tutakiguraga ciringi 50. So you don't expect besa inyihe gukira iria cia twahuthirie tugithondeka constitution kana tugupritira maratathi maya ningi this is a system system ri no uruire nayo na another system do you expect andu aria ma okeire 10 billion na 11.9 billion na 13.7 billion witikira kuoki something less than that ithio the mututhi gukimarokia igotini na ti mundu umwe ni system koguo there is no way sirio kathi ona Raila auge tondu gutiri undu cingioka thi wa 13.7 billion tondu this is a system na system no nginya ikiatia metago director of ballots no corruption argument like his argument that is what I'm saying things andu maturaga maroraga ministers tugima billion 10 atia tuthie billion 2 na hindi ya we wari munene we waugire tutingihota guthie thi wa igiri hindi ori you are part of the system kuguo no akiria Ruto arari part of the system na akona maundu maingi muno mega uria thirikari ireka tutafanya oi mejari hakuja fanywa this is what I'm saying people the andu aria me thirikari niri na athani ri hindi iria interest imwe na wao ri ni kwega hindi iria mejari ti kwega the outcome angikone yao ri ndwiru bara iria iku nigetha gutikerwo ni kwagite mbeca koguo no muhaka mbeca ciike no nginya magerie guthie thi nigetha utuike mbeca ciekuo this is what I'm telling you it is by the way it is true ekuma milioni 2 tondu no muhaka resort ciike ate bibi resort no muhaka ciume no nyita koguo cost yagikoneo egutuma thina ungitu na bwana Maina ri rekia to develop the culture ya maheni culture ya maheni sachi that atiriri ndugamaga ngahenania ndorete kamera iri uguo na ndigwe thina na riu culture yo ri turamiruta kuma yumite kuri atongoria igoka kuri andu anyinyi na riu irorete gwi ciana citu ati ona mwana wa primary no argue mathabu maya orie how come that thaici ni turauga no twike mathabu less gukira maria twekite 2010 10 years ago. Yes, thank you reke nyambe kumenyithie tuko tukirie tuguka mheshimiwa bali mathabu mama heni mheshimiwa no cia huthikire reke tukorwo tugikiria ni tukorwo tugicokereria na nigetha tukorwo tukimurika kaundu karakorirwo gakiario iguru rigie mutaratara uri urahuthirwo thaici Vice Chair wa Jubilee ni akorirwo akiaria maundu mehowe na menoritu munene twangi maigino igicio gatagate ga bururi tuko tukimamurika kahinda gatakiri coho no nyambe kumenyithie ati Penta Mabati Factory ni kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate ni kambuni itongoretie hari uthondeki na wendia wa mabati nginya kaheo kiheo kia Excellence Awards 2019 eta the most preferred roofing supplier thini wa Kenya yothe mabati ma Penta ni magikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 hari mabati ma gauge ya 28 na warranty ya miaka 10 hari mabati ma gauge ya 30 mena mithemba ya mabati ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box na Penta Cover na mokaga na marangi matiganite mathondeka mabati kuringana na uraihu uria ukwenda na mabati maya matihunyukaga
na wamahe githimi magukurehera thutha wa thikũ 4 waheana nginya order ukorwo kireherwo mabati na gutire na marihi ma transport na uguo tukata ta uyu ndiye kuria ungikiwona reha 50% deposit na icingi makinya mabati gwaku gutire kambuni ungiona nginyera kuhe kanya ga kuriha na installment yo kahora warikia makurehere mabati mahurira thimu kugerera 0700 883399 kana 0711 883399 ningĩ no ũmandĩkĩre kũgerera sales@pentamabatiFactory.co.ke tũikirie tũracokereria. Wĩ karibu mũno rĩngĩ gũkũ thoko ya